kila route ya matatu watakuwa na gari mbili kwa stage at a time kwa kila slot. Nĩ mĩario ya muthenya wa ira ya Peter Baya akiruta ritana rĩa gutigirira matatu ciothe cia muingi irikuaga igere niguo kunyihanyihia muthianiriro wa ngari tauni-ini ya Nairobi. Harĩ kĩmũrĩ gitũ ikuĩro-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, mũkana ũyũ ndũnarũmwo na ũritũ amu ũkui uma o ta mũtugo, ngari makĩria ma igĩrĩ o sako ikionekana ibangĩte mĩhari thitĩnji-inĩ iria ikuagĩra. Kũringana na matereba ma ngari ici cia ũkui wa mũingĩ, mũbango ũyũ nĩ ũrahanyũkio ũrabatara ihinda nĩguo maũndũ mothe makinyanĩre gũkĩra ũrĩa ũratwarithio ta mũithikiri wa kũiya. Tukwanyukia maundu kuthie riu ri ha andu ya kambuni fulani chatos mukwenda twike atia mahuthire procedure iria ciagirire uria mwene kambuni atakuhinyirika tondu nake ndi na maroni yoete nigetha kambuni yake rugame mwene ngari manifestation matie na maroni menamo ona ithuĩ turi na ciana irako ati marori okay kambuni guteithika atia mwene ngari guteithika atia mundu wa kawaida guteithika atia no moka maturengete ri tukurora ku. Oho nĩ maugĩte ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio thĩna ũrĩa mũnene mũno harĩ mũthianĩro wa ngari mataũni-inĩ. Ici ona ticio irehaga jamu Nairobi. Ũngĩtara ngari ĩno ĩrakua andũ 51 na ĩrĩa 51 na ĩrĩa 51 rĩ. Personal vehicle yokaga na andũ aigana? Andũ erĩ. So what is there on a Kĩrĩngĩra county nĩ organized public transport in such a way we akoni ore ngari yaku rĩ nĩ ũkũigua ũrĩ safe gũtiga ngari yaku ũke ũingĩre kĩ matatu. Ngari ciothe cingĩraga town through one entrance or the other. Riu rĩrĩa ciingĩra ngari ta 50 rĩ mucoke muge atĩ igĩrĩ nĩcio igũka ciganĩre kĩwanja rĩ na ndũmakĩte ĩno ndĩwe kũingĩra kana ĩno ndĩwe kũingĩra no na cigũka ciothe na mũtingĩhota gũgĩcitindĩka. Kũringana na ataaramu a ũkui, mũbango na mũtaratara ũyũ nĩ ũgũtũngwo nĩ moritũ harĩ kũũkinyanĩria amu ndũkuruhanĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui na ũkinyanĩria. They have to bring in the matatus to have a discussion with them to grow it gradually and then like I said take the matatu operators to different countries to see how the system works. Edwin Mukabana nĩ ũmwe wa ataaramu aya kũrĩa oigĩte thirikari ya county ibatie kwambĩka mũtaratara nĩ ngari irĩkũ ibatie kũingĩra Nairobi na nĩ irĩkũ itabatie kũingĩra. You will need a proper route network plan that categorizes which type of vehicle will operate on which route. That way then you start segregating particular routes to particular types of vehicles or particular types of operators. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo namba igĩrĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ mũthianĩrĩro wa ngari o thirikari ya county kĩgeragia ũrĩa ĩngĩhota kũhũrana na thĩna ũyũ. Mũthianĩrĩro wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kwa ihinda iraya mamwe ma mathĩna marĩa monekete kũgũmĩra mũciĩ wa Nairobi. Ikinya rĩa thirikari ya county rĩa kũhũrana na mũthianĩrĩro ũyũ rĩkĩoneka kwa gũciara matunda gũkinyanĩria na rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.